kama ukire tani ate guoko igoro guo umenye we Kameme TV we no se pego la beta arona ka kwao ate kwao aratao guo ngeje Kameme TV ni magide yo guo Kameme ho Kameme TV Kameme wapi duru ya Kameme Nemokire Nyondo wa Pastor Sir James na mundu wetu Regina kumbe mwendete aini aitwo guo Ngai mandu andu merike yero murathima era cionke turenda nayo teka guo kuguo nigetha tugoce Ngai nigetha aini ambe gukunya ingi muno na toka guku ni tondu wa kindu gitagwo ku celebrate aini aito wira ucio ke aini aito mathaga maito riu ndenda atiriri kamuiria aini acio mokite ri ngemi cia kamwana ni cigana ngemi cia igwe mundurume ha munene akiuga ngemi cia kamwana ithatu ngai ngemi cia kamwana ni cigana na maduberi mamwembere ngemi cia kamwana ni cigana riu ndira tugire Reverend Sir James cigana Noga tuturagio ni kwiyumia ino ni horera ero cio gitiga abotike nemwateire Pastor Sir James ndira tumugira ngemi cigana niga tondu aria guku hau muriganitie nake hau haria na andu amekuria taiti ria mama inywe mutigatuboya tukiina na mwaigua twakire rugo mukire remo hata gwetu ate mwi haria taiti-ini orera ona kihenjo ni aroka ona kihenjo ni aroka kihenjo na guku takinyite na maheni abotia kamuria kihenjo kitere orera we tiga mucau ndenda atiriri tondu twe TV-ini ya Kameme TV-ri tugire Sir James ngemi cigana na inyuĩ mũkũra thutha twĩ hamwe ngemi cigana ndĩrenda mũndũ wothe guoko igũrũ ngemi cigana nĩ ma twĩ hamwe ngemi cigana cia kamwana nĩ cigana ndaiga ĩmwe mũkaiga arĩrĩrĩrĩrĩ mwanyita 1 2 3 ĩmwe igĩrĩ ithatũ inya ithano icio nĩ ciao nĩ cia Reverend Sir riu ndĩra tugire mũhĩrĩga wa Sarah egwĩtwo Regina wa Angane nĩ kũrathimwo ero se tumora kanwa mere wapi makofi ya Regina haya siaka ile tunasigana na matumia komwembere ni mwenda hikanĩtie gũkũrĩgwo tena atumia na iretu haya cia iretu nasigana cia mũhĩrĩga wa Sarah nasigana haya ndaiga ĩmwe mũkaiga arĩrĩ nĩguo haya 1 2 3 ĩmwe igĩrĩ ithatũ inya wapi makofi na shangwe na vigelegele nĩmũkwenda kĩhenjwo tũgeithie no nĩmũkwenda wapi shangwe na vigelegele yake
mwendete orere inogatheti orere inogatheti orere ayagwo kogwo ayagwo aya mwekore mumuna gikoro inyine gikoro mikono ya kihejo weka maua peperusha wa moidelie rege karibu sana watu wanakupenda dukani bwana. Asante sana. Wapi mafavi ya Martin Wajane? Wapi dunia Martin Wajane? Wapi dunia Regina Agameme? Wapi dunia Pastor Sir James? Ado agai muriega. Ado dubali muriega. Ado na mwe takondo kugema joini ado dubali muriega. Ado na mwe takejo muriega. Mwana takejo. Nekio doka negera toshire igere na muno ni tori erwimbo ithe tiguo tugira gukona rwimbo tu hatari siasa tukirugoriga rwimbo rwetagwo Ngai mothe na nekio arauga githeri uyu te Ngai na githeri ugo ni kuga atia na ngaragu ne kuhuta one to kumungetia abe arume kindu mwetaba atia we ugari tori aku ate wewe itakwate na wewe itakwate kemejo na kama uno mena ngaragu horai kama una kemanja ni undu wa kuhuta karuheni kao na kambye toma hora ni undu wa kuhuta no ni tugucoka tumathondeke tondu kuhuta ni kurania ndaciao ni njega ni igahuta no ni tukumuthondeka kemejo na kamau wa mbere ni kumucokeria ngatho ni guka guku na wa mbere kuona ati mukite kuna mukaihura na ngaririkana hari andu angi megukorwo magioka niguo tuhihinya ni ithuothe tuitwiro turehire undu ucio ungi ni ngwenda ndimwire aria makinyire matoi guku Ndumberi Stadium hakurugama ni haria ndika neho na tondu ndiye sure basi ohoria mundu ari rugama Nebara nigende mwire wega tonage tubige tuke guku hari aini karondo megukama muindire kamura tuthite kinya riu ringi na inya meguku ni murenda mwacongera tori no ne samido macongerero tusaga tutura waja asali ona ida kawajeni Naoge. Nemana bari yo Tamian aida taro boro ta watea. Kona keroke. Oh no moneda. Tamiani. Ai botari alehe. Oh, nebo Tamiani ni agoka. Wapi duria Tamian? Ona keno ginyoge goku. Adora matohotithite gukorwo twi guku ri leke itu macokeri ngatho tina kambuni nyingi muno itohotithite gukorwo twi guku tukaria nao magatohotithia gukorwo twi kundu guku nyambe ndimatarainie uguo mumenye twi nao no tohotithitie ndiona andu mandikitwo haria comfort homes mona nyambe